Twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ndakwĩnyihiria nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ njũĩ wĩra ũyũ nĩ waku na nĩwe ũbangaga. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndeiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra wĩ Ngai njagĩrĩire maitho-inĩ ma andũ aya kana itagĩrĩire, njagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩgongona gĩaku gĩtheru kana itagĩrĩire, njũĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia kĩrĩndĩ kana itegũgĩkenia, nĩ njũĩ niĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia arĩa tũciaranĩirwo kana arĩa twĩtanĩtio, ona andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe, ngĩmakenia kana itekũmakenia, nĩ njũĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia thĩ ĩno kana itekũmĩkenia, nĩ njũĩ wĩ Ngai. Maitho-inĩ maku, matũ-inĩ maku, ndanĩrĩra ndoiga wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndahoya gũthererio ngoro ĩno yakwa na meciria makwa, ona mwĩrĩ ũyũ wakwa, thererio nĩwe, tondũ korwo nĩ mũndũ ũrorio ndangĩthambia there, no thakame ĩrĩa ĩraitĩkira mũtharaba igũrũ nĩ thambagia na ĩgatheria. Ndĩrĩ kĩndũ ĩtigagia, ndĩrĩ kaũgũ kana kawonje kana gĩko ĩtigagia. Thakame yaku mũndũ angĩmĩhoka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, onao nĩ mamenyete wĩ Ngai, gũtekũmakania kana nĩ marendwo kũrĩa marĩ, kũrĩa mararuta wĩra, makiumagara na makĩhũndũka, nĩ maranĩrĩra na makoiga wĩ Ngai. Nĩkĩo twakwĩnyihiria mũno tuoiga wĩ Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Andũ nĩ matũheaga mahinda na makona mahinda nĩ mathiru, nĩ tondũ wa gwĩthahia, nĩ tondũ wa thĩ ĩno gũtuorota, no we wĩ Ngai. Ũkĩũrio nĩ mũndũ mũrũ wa ngĩnjĩhia manjĩhia maigana ngĩmuohagĩra, na akĩheana namba ya mũndũ. Namba ya mũndũ ĩkinyaga maita matatũ, no we ũkiuga nĩ maita 70, maita 7 ithaa rĩmwe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũtuohagĩra ũtekũnoga, nĩ ũtuohagĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtekũirio ngoro nĩ ithuĩ. Tuohere hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ. Nĩ ndakena nĩ kũnjĩhokera, tondũ korwo nĩ mũndũ wa thĩ ũrorio ndangĩnjĩhokera wĩra ũyũ. Ngai, korwo nĩ andũ arĩa moĩkaine matingĩnjĩhokera wĩra ũyũ, no nĩ ndakena nĩ kũnjĩhokera. Ndagĩka ici nyinyi wanjĩhokera, nyanĩrĩre thĩ ĩno yothe njuge wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, korwo nĩ andũ mekũragio nĩ kũhĩngĩcane biũ, ona ũkome wage gũkĩra, nĩgetha ndũkanĩrĩre uge wĩ Ngai. Korwo nĩ Saitani ũkũragio, tũtingĩgomana ũũ twagomana mahwa-inĩ ma hwa-inĩ, twanĩrĩre tuge wĩ Ngai. No nĩ thengiũ Jesũ witũ, tondũ nĩ watwĩhokera, nĩ watũhe mwĩhoko wa gũtũra, na twanĩrĩra tuiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Ngoro citũ itigũtitikania muku na ũhinga na rũmena, na ngoro citũ itigũtitikania wara wĩra-inĩ waku, tondũ nĩ tũmenyete wĩ Ngai. Nĩ tũĩ nĩ ũrĩ ũhotani mũnene, na nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Wĩgocithie kĩgongona kĩa ma, wĩgocithie kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩtĩithie na kĩgongona gĩkĩ, na nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera wĩra ũyũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa wanakorwo wĩ mũritũ ũkaũhũthia, ndanakorwo njũkĩrĩirwo ũkahoreria mbara, ndanakorwo ndĩhithĩirwo ũkaguũrania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova, wara wanakũrurio ũkaũhotomia, ũũgĩ wa mũndũ wanahũthĩka, kiugo gĩaku gĩkarũgama. Nĩ njũĩ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Mbara cianaingĩha ũgacihorahoria na ũgacihoreria. No nĩ ngenete
nĩ tondũ ndũrĩ wandiganĩria. Ndũkae kũndiganĩria na ndũkae kwaga kũnyita guoko, tondũ ingĩhoka andũ athĩ no mage kũnyita guoko, no ingĩhoka we ndwĩndekia guoko na ndwĩnogananie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndanerwo ngarũre mĩario, ndanerwo ngarũre kĩhunjio, no ndũrĩ wagarũra rũrĩmĩ rwakwa. Rĩrĩa ũrĩrũgarũra no ndĩkena, nĩngũtiga kwaria ũrĩa njaragia, njarie ũrĩa wĩ ũkwenda o toguo njaragia ũrĩa wendete. No ndĩrĩaragia ngenie kĩrĩndĩ, ona kana ngenie athuri kana atumia na anake na airĩtu. Reke ngũgocithie we Ngai wa Isiraeli, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV nĩ kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ Theophilus Church. Ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũrutĩte wĩra ũyũ, ũyũ nĩ wĩra waku. Ti marĩtwa maitũ mathondekete wĩra ũyũ, gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku Jehova. Tũtingĩhoka marĩtwa maitũ, tũtingĩhoka igweta ritũ, tũtingĩhoka ngumo itũ. Twanehoka ngumo tũgathira, tũkehoka marĩtwa maitũ tũgathira, no ndehoka rĩtwa rĩaku ndanarũgama, ndehoka rĩtwa rĩaku ndanatũra muoyo, ndehoka rĩtwa rĩaku ndanatũgĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki, ndoiga wĩ Ngai. Ambĩrĩria hamwe na ithuĩ ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte hwaĩ-inĩ ũyũ. Aya nĩ athuri arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, aya nĩ atumia arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, aya nĩ anake na airĩtu arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, ona ciana nyinyi iria wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ. Aya nĩo tuĩte itugĩ, nĩo mahũthagĩra mbeca ciao, makahũthĩra hinya wao, makahũthĩra ũhoti wao, ũmathĩte Jehova, makarũgamia wĩra waku. Nĩ maturagia maru mao ma ngoro na ma mwĩrĩ, magĩthaithana nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya nĩ mahũthagĩra thimũ ici ciakwa, nĩ mahũthagĩra paybill number, nĩ mahũthagĩra account number yakwa. Ndacokia ngatho ona ya kanitha Mwathani, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa hinya waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya. Nĩ mehokekete na indo ciao, nĩ mehokekete na ũtugi wao, nĩ mehokekete na ũtana wao. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩra wa moko mao ũgatũmogerere thimũ-inĩ ici cierĩ, ũgatũmogerere paybill number-inĩ, ũgatũmogerere account-inĩ. Jehova, hinya waku na ũtorania waku ũkonekana, wĩra waku ũkarutĩka na ũkahũtha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ kũhũthĩra athuri aya, nĩ thengiũ nĩ kũhũthĩra atumia aya, nĩ thengiũ nĩ kũhũthĩra anake aya na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha moko-inĩ maku, ũthiĩ ũkĩmarĩithagia na ũkĩmatungataga na ũkĩmamenyagĩrĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao. Aya Ngai kĩgongona kĩama mahokekaga, mehokekete paybill-inĩ, aya mehokekete namba-inĩ ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya mehokekete account-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya mehokekete wĩra-inĩ waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jesu thamaki wa thamaki, thamakĩra mawĩra ma andũ aya, thamakĩra biacara cia andũ aya, thamakĩra mĩciĩ ya andũ aya. Monekanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Na arĩa marĩ ũiru na arĩa marĩ rũitho, Jehova gariũrana nao. Arĩa mangĩgariũrana na wĩra waku kĩũmbe, ũrĩa maandĩko maku matheru maroiga thĩinĩ wa Thaburi 35, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na niĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie Ngai. Rũgamia wĩra ũyũ no ti moko-inĩ ma mũndũ, rũgamia wĩra ũyũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Korwo no ũrũgamia moko-inĩ makwa no ndĩtĩye ta mũndũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, reke hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane, reke kiugo gĩaku gĩtũtongorie, reke hinya waku ũtũtongorie.
Ugi uria wa ma niguo ndakuhoire mwaka uyu ukiambiriria niguo njetereire kuona ukigocithia maundu-ini mothe bara ciothe cia hitho bara ciothe cia noimira we wanarua na ukahotana wi Ngai. Athuri aya manathiririo gikuo ukamaturia muoyo ndanathiririo gikuo kanduria muoyo. Atumia aya manathiririo gikuo kamaturia muoyo. Anake na iretu na ciana nyinyi manathiririo gikuo kamaturia muoyo. Ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki. Ithuĩ twanathiririo ndwari ugatuhonia Jehova Ngai kigongona kia matu-ini twanathiririo guthira ugatuhonokia. Twanathiririo mitino ukamiriira. Nidagutia we munene wa nene. Nidagutia we Ngai wa iguru. Nidagutia we Jesu witu. Jehova twanaciririo ndanaciririo kung'auranio. Wira waku wanaciririo kung'auranio. Ukautira ni tondu we ni ui gutungumania na gutira wega. Wewe Ngai hamwe nani. We Ngai hamwe na andu aku. We Ngai hamwe na kigongona giaku. We Ngai hinya witu. Na we Ngai mwihoko witu. Nĩ thengio Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Ngai. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. We ũhotanaga thĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. We ũtwaragĩrĩria mũthenya na ũtukũ. Nĩ mũgambo waku ũigire. Nĩ maita 70 maita 7 thutha wa ithaa rĩmwe. Ngagũtĩa na ngagũkumia mũnene wa nene. Ngagũtĩa na ngagũkumia mwene thayũ. Ngagukenerera muno na ngagukumia mwene riri thiini wa ritwa ria Jesu. Hotanira Ngai, hotanira wira uyu. Ruta wira hamwe na ithui ni tondu ni uri uhoti. Na tondu ni uri hinya Ngai, wigocithie na wionanie. Ndaria kirathimo kiria gitongagirira kihaka na maithori. Iguru ria athuri aya na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi. Ndaria kirathimo iguru riao. Ndaria kirathimo iguru ria wira wa moko mao. Ndaria kirathimo iguru ria biashara ciao. Ndaria kirathimo iguru ria mawira maria marutaga mandikitwo. Ndaria utugi waku. Igira micii-ini yao merathimire macerere ni tondu ni uri hinya. Ayo thurite no kamura no kamahe iheo cia iroto na cioneki. Ni thengio Ngai wa iguru ni tondu ndumahithite ndundu. Ni thengio ni cioneki na iroto iria Ngai kigongona kia mandu aya maigagirira metha-ini ino. Ritwa riaku rirotugira maigagirira kigongona-ini giki. Ngai wakwa mwathani wakwa ni thengio. Utungata uyu wothe ndauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Angĩ manetigira guciaria ni tondu ni nditu. Angĩ manetigira kuheana iroto ni tondu ni cia thĩinĩ mũno. No nĩ ngũgũtĩa we ũtarĩ ũndũ ũhithaga ndundu. Nĩ ngũgũtĩa we ũkoragwo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tondu we nĩwe waragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Niwe ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Niwe ũguũragia maũndũ mothe Ngai. Ngagũtĩa na ngagũkumia mũrĩithi mwega nĩ tondu wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu Ngai. Aya monaga na maitho ma kĩroho. Aya maiguaga na matũ ma kĩroho. Aya maragia na mwarĩria wa kĩroho. Nĩmĩ ciao ciũrĩtwo nĩ ciugo ng'ima. Nĩmĩ ciao ciũrĩtwo nĩ ciugo cia ũhotani. Ngagũtĩa mũno nĩ tondu wao. Ngakwambararia muno ni tondu wao. Ni thengio ni tondu waria mathaithanagirira ngoro ino. Ni thengio ni tondu waria mathaithanagirira meciria maya. Ndamahitha hariwe muthamaki wa thamaki. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa mwathani wakwa. Utungata ũyũ nĩ ũrĩa ũrekereirie kũrĩ athuri aya atumia na anake na airĩtu. Nĩ na nĩ ũmenyete. Cioneki-inĩ na iroto-inĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga naguo. Mirũnganĩre-inĩ ya maũndũ gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga naguo. Mweyanĩre-inĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga naguo. Eheria roho wa ũiru thĩinĩ wakwa. Ndũkanareke ndongorio nĩ kĩgongona kĩa ũiru. Ndũkanareke ũiru ũrũgame kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tondũ ũiru nĩ ũninaga. Ũiru nĩ ũtharagia. Ũiru nĩ ũnũhaga. Ũiru ndũtũragia kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ ndagũtĩa we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũtĩa we mũrĩithi mwega. Jesu kigongona kiama. Nidakuhoya we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngĩkwĩra ndirikanĩra mbeũ ĩno. Ndirikanĩra athuri aya atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi.
aya matuite matua mega kurugama wira-ini waku na matuite matua mega gukuhunjia Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ndukanareke nyonuhe mbeũ ĩno ndukanareke nyonuhe athuri na atumia ndukanareke thinĩkanie ngoro ici Ngai ndukanareke njage guthikĩrĩria mundu ndukanareke njage kũmoera thimũ nĩ mwĩtĩo Jehova maririkane no matoranĩrie na tondu nĩ ũrĩ hinya mũingĩ wĩgocithie Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũrakũrĩrĩra mũno na tũgagũthaitha mũno nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mĩario yothe twarĩtie na arĩa twarĩtie nao thikũ igĩrĩ na ũmũthĩ ya gatatũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki tondũ maitho maku nĩ monaga maitho ma mũndũ nĩmo matonaga nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ tondũ matũ maku nĩ maiguaga matũ ma mũndũ nĩmo mataiguaga matateithĩtio kũigua nĩwe maitho ma mũndũ mationaga matateithĩtio kuona nĩwe moko ma mũndũ matihuragia tĩri matahotithĩtio kũhuria nĩwe magũrũ ma mũndũ matiumagaraga gũthiĩ ũtungata-inĩ ũrĩa wĩ waku matateithĩtio kumagara nĩwe nĩ ndakwĩnyihĩria mũrĩithi mwega nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ũnene wothe nĩ waku no thamaki wothe nĩ waku ndirikana no ririkane kĩrĩndĩ gĩkĩ ririkana aya marĩ mĩciĩ-inĩ ririkana arĩa marĩ mawĩra-inĩ ririkana arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ririkana arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya matũũra matiganĩte ririkana nginya ona thũ cia wĩra ũyũ tondũ twĩrĩte tũhoyagĩre thũ citũ na tũciendage ndaciambararia na kũrĩ we Ngai ona thũ cia ũtũũro wakwa ndaciambararia na kũrĩ we ndacineana moko-inĩ maku thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa ndaciambararia na kũrĩ we thũ cia mũrutĩre wakwa wa wĩra ndacineana na kũrĩ we thũ cia kĩgongona ndacineana na kũrĩ we arĩa marĩ muku naniĩ ndamaneana na kũrĩ we na ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao Jehova we ũiyũragia andũ na wega waku we ũiyũragia andũ na ũnene waku tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ndirikana nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũhoro woigire nĩ warĩka nĩ tondũ nĩ wainainirie thĩ na ithingithia na nduma andũ othe makiuma mũtharaba-inĩ metĩkĩtie na moimbũrĩte na tũnua twao ti-itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai thĩ ĩno nĩ ĩgwĩtĩkia wĩ mũrũ wa Ngai na nĩ ĩgũtũũra ĩtĩkĩtie wĩ mũrũ wa Ngai ndĩ moko-inĩ maku Mwathani we woigire wĩra nĩ warĩka nĩ wĩra ũtarĩ wa gĩkeno nĩ wĩra wa gũthingithio nĩ wĩra wa kũguoyohio nĩ wĩra wa gũteng'eranio naguo no woigire nĩ warĩka rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we warĩkirie wĩra mũhuro wa riũa ũgĩtũtigĩra thakame ya gwĩthambia na gũtheria ũgĩtũtigĩra Roho Mũtheru wetũrutage na atũthomithagie rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru mwena-inĩ worĩa wa Jehova Jire nĩ ndakwĩnyihĩria honia arĩa arũaru hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndarekereria hinya wa kũhonania arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona arĩa marĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na maruo mehererie maruo arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na nĩ arũaru mahonie Ngai we ũiyũirwo nĩ tha cia kũhonania we wĩ wiki ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ honia mũtumia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa nda yake honia mũtumia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa mũgongo wake honia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa mĩrimũ ya kansa honia mũthuri ũyũ mwanake ũyũ mũirĩtu ũyũ honia andũ aku we Ngai wa igũrũ wĩorekagĩrĩria hinya wa kũhonania ndambararia moko makwa na igũrũ screen-inĩ ĩno andũ aku mamũkĩre kũhona marĩ kũrĩa marĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru harũrũkia hinya na ũnene waku Mwathani rutũrũra mĩtangĩko ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa andũ aya rutũrũra mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa andũ aya rutũrũra maruo marĩa marĩ thĩinĩ wa andũ aya rutũrũra kĩeha kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa andũ aya ruo rũrũ nĩruo ndarutũrũra ũhete hinya na wathani Ngai wa igũrũ njũĩ wĩ mũthamaki ũthamakaga njũĩ wĩ Ngai waragia njũĩ wĩ Ngai ũhotanaga njũĩ wĩ Ngai ũiguaga ndarĩria na kĩama itanda-inĩ cia thibitarĩ ndakanja roho wa gĩkuũ ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ atumia aya
ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ athuri aya, ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ ciana ici ona iria iraciarwo Labour Ward. Ndaregana na magongona mothe marĩa marutagĩrwo ihuno, marĩa marutagĩrwo ciana ciaciarwo na ciana iria ciũraga ciĩ nyinyi, iria ikoragwo arĩ mĩbango ya mandagĩtarĩ na manasi na andũ arĩa magũraga ciana. Ndabangũra mĩbango ĩno, gũtirĩ mũtumia ũkũinũkia ngoi theri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria hinya na ũnene waku Labour Ward-inĩ ciothe, ndaria ũtũũrania waku we mũrĩithi mwega, ndaria thamake mathibitarĩ-inĩ na gũtirĩ mwana ona ũmwe ũgũkua, na gũtirĩ mwana ona ũmwe ũkũũra. Kwĩna mĩbango ya mathibitarĩ na andũ arĩa makoragwo mĩbango-inĩ ĩno, magongona marĩa mũrutaga nĩ ndamokĩrĩra, mahinya marĩa mũhũthagĩra nĩ ndamokĩrĩra, marĩa mũgonagia aciari namo nĩgetha mũmacenjerie ciana. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndoiga magongona macio mothe nĩ ndamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango yothe ĩrabangwo marĩ Labour Ward-inĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno, ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, mathibitarĩ marĩa tũĩ na tũtoĩ, nĩ ndamĩbangũra yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Honokia andũ aku, honokia ciana ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa marekwo operation Labour Ward matagĩrĩire gwĩkwo operation nĩ tondũ wa biacara. Ngai ohora atumia aya narua na mĩtũkĩ matanaikio tũhiũ mĩĩrĩ-inĩ yao nĩgetha mathũkũmwo nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno yakwa na meciria makwa. Ndahoya kũhithwo na kũmenyererwo nĩwe na kũrĩithio na gũtungatwo nĩwe. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa ruo rwa ũtungata rũrĩa wanekĩra thĩinĩ wakwa. Jesu wĩ Ngai na wĩ mũthamaki, ndeiga moko-inĩ maku, haraganĩtie mĩbango yothe ya Saitani na njũkĩrĩire wĩra wothe wa nduma, haraganĩtie wĩra wothe wa ndaimono, haraganĩtie magongona mothe ma Saitani hamwe na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ithuothe twĩtĩkia na twagĩa ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Thayũ waku nĩ mũingĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga na we ũtokagĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa tha. Nĩ thengio mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, we mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya arĩa tũtungataga nao, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja arĩa ũtũhete arĩa tũtungataga nao. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩhokeku waku nĩ mũingĩ igũrũ ritũ. Nĩ ngumo na ũgoci tũrenda kwambararia na kũrĩ we hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũciroretie na igũrũ mũno kũrĩ we gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũgĩkwĩra nĩ tuonete hinya na ũtorania waku. Tũgĩkwĩra nĩ tuonete ũkaru waku we mũthamaki wa thamaki. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ twakwambararia na twakũnenehia mũno, nĩ tondũ we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka kana ũgokĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa tha. Nĩ twakũnenehia mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ tũkoretwo ũrutani-inĩ wa Danieli, nĩ tũkoretwo kiugo-inĩ gĩaku na gĩgatũrongoria gĩgatwerekeria o mahoya-inĩ. Nĩ tũkoretwo twambatĩte kĩrĩma thikũ 21 na rĩu nĩ ũtũhotanĩire Mwathani na tũkona hinya na ũnene waku. Nĩ ũtũmĩte mĩĩrĩ ĩno itũ yage ng'aragu, nĩ ũtũmĩte mĩĩrĩ ĩno itũ yage kũhũta, nĩ ũtũmĩte tũgũtaũkwo ũndũ ũngĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũrutĩte. Nĩ tũnyihĩte mũno Ngai witũ na tũgakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ rũgendo rũritũ na rũhũthũ, ũgatũhotanĩra kũrĩ thĩna na kũrĩ gĩkeno, ũgatũhotanĩra kũrĩ ũgwatio na kũrĩ mĩtino. Mbara ciothe ũkarũa na ũkonania hinya na ũnene waku. Nĩkĩo tũrambararia moko maitũ na igũrũ tũkoiga wĩ mũtheru nĩ tondũ wa ũhotani waku. Tũroiga wĩ mũtheru nĩ tondũ nĩ tuonete hinya waku Mwathani, na tũgetĩkia we nĩwe Ngai witũ na nĩwe hinya witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa matukũ macio mothe mahĩtũkĩte. Nĩ thengio nĩ tondũ wa matua marĩa tũhotithĩtie gũtua, tũrĩ athuri na tũrĩ atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ũtũhotithĩtie gũtua matua maya nĩgetha tũkũgocithie na tũkwambararithie. Nĩkĩo tũrambararia ngumo na ũgoci na tũkambararia moko maitũ na igũrũ tũgakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku Mwathani. Angĩ aitũ tũtirecirĩtie no tũhote gũkorwo tũkĩambata kĩrĩma thikũ 1 kana 2. Angĩ aitũ tũtirakoretwo tũgĩciria no tũhote kũhoya thikũ 3 kana 4 Mwathani. Angĩ aitũ tũtiretĩkĩtie no twĩhinge kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa ũrĩa twanatongorio nĩ Ngai ya nda, nĩ tondũ wa ũrĩa twanatongorio nĩ irio iria tũrĩaga. Mũthamaki wa thamaki twanainamĩrĩra irio ici tarĩ cio Ngai. No nĩ thengio nĩ gũtigithũkania mĩĩrĩ ĩno itũ na irio
nĩ thengio nĩ gũtigithũkania mĩĩrĩ ĩno itũ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, tũkona nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega tũngĩrĩa na tũngĩnyua, na nĩkĩo kiugo gĩaku. Gĩgatũrĩithia, gĩgatũmenyerera, gĩgatũhũnia, gĩgatũtongoria, na tũgakena na tũgakũinamĩrĩra tũkoiga nĩ wega Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki. Tũkĩruta igongona rĩrĩ rĩa gũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũrakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wĩ mũtheru, tũrakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũthingu waku, tũrakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Amũkĩra ngumo na ũgooci Jehova, amũkĩra ngumo na ũgooci we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndagũtũgĩria mũno na ndakwambararia mũno, nĩ tondũ nĩ nyonete ũrĩ hinya mũingĩ. Nĩ ũhotithĩtie kwĩhinga thikũ ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ, ũkahotithio na thikũ ya kana na ya gatano Mwathani, ũkahotithia mathaa merĩ na ithaa rĩmwe. Na rĩu Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngona rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ũtũmĩte ngũtaũkwo ũndũ ũngĩ, tondũ ndireciirĩtie no ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, no nĩ ũmenyithĩtie nĩwe ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Thengio, thengio Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ gũtũhotanĩra, nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ gũtũririkana, nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai witũ. Tuonete ũnene waku, tukona ũtorania waku. Nĩ twakwambararia mũno Jehova Jire, nĩ twakwambararia mũno Jehova Shama, nĩ twakwambararia mũno Jehova Nisi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ũtũhotithĩtie kwĩhinga na mathaa 12, ũgatũhotithia kwĩhinga na mathaa 24, na ũgatũtwara kahora kahora nĩ tondũ wa rũgendo rwaku Ngai, ti rwa kwĩgũmĩrwo mũthamaki wa thamaki. Nĩ ngenetio nĩ ũnene waku, ngakenio nĩ ũtugi waku, tondũ nĩ ũtugĩte mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Ona twĩhingĩte kũrĩa na kũnyua thũ citũ itingĩmenya, ona itingĩtaũkwo. Arĩa twĩtanĩtio nao matingĩmenya na matingĩtaũkwo. Nĩ ũhotete gũtũhitha na ũgatũmenyerera. Nĩ ũtũmenyereire kũrĩa tũrutaga mawĩra, nĩ ũtũmenyereire kũrĩa twandĩkĩtwo, nĩ ũtũmenyereire kũrĩa tũigĩte mawĩra biacara citũ. Ngai, kĩgongona kĩa mwana twĩhingĩte kũrĩa na kũnyua, ũgatũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakũnenehia mũno Ngai witũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũnene wa nene. Twĩ moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũgĩgũcokeria ngatho Mwathani. No ririkane nĩ tũsacrificĩte mathaa 12 ma gũkwĩra nĩ wega Mwathani, ma gũkwĩra nĩ thengio Ngai, na nĩ twetereire kũigua na nĩ twetereire kuona ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũharĩrĩirie thutha ũyũ Mwathani. Tũtigũtua na tũtikuga, tũtathikĩrĩirie mũgambo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu, tũtathikĩrĩirie mũgambo waku Mwathani, ũtatũhotithĩtie kwaria kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, nĩ tondũ nĩwe ũtũrutaga na agatũthomithia. Nĩ thengio Jesũ, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twatinda itindo itiganĩte Mwathani, no nĩ warĩkia gũtũgomania kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Nĩ warĩkia gũtũgomania kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mũthamaki wa thamaki ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩgetha tũrĩkanĩre, nĩgetha tũhote gũtwarana, tondũ maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi 3, tũtiũhota gũtwarana tũtarĩ karĩko. Twagĩa karĩko Ngai ĩtĩkĩra kũingĩrĩra matua marĩa mothe tũgũtua. Twagĩa kĩrĩko na andũ aku Mwathani, reke tũgĩe kĩrĩko nawe, reke tũgĩe ngwatanĩro nawe, nĩgetha ũtũhũthĩrie wĩra ũyũ Jehova. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ngumo na ũgooci Mwathani, nĩ rũgoco rũnene kuma tũnua-inĩ twitũ, tũgĩkwĩra nĩ thengio Mwathani, tũgĩkwĩra wamũkĩre ngatho citũ, tũgĩkwĩra wamũkĩre ũnene waku, nĩ tondũ nĩ tũtũranĩirie maũndũ-inĩ mothe. Ũhotani waku nĩ tũwonete Ngai, hinya waku nĩ tũwonete Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, wĩra ũyũ wothe wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame.
ritwa riaku ni itheru Ngai kigongona kia matu-ini ona ni riri hinya ni njetereire kuigua ngumo yaku ni njetereire kuona unene waku ni njetereire kuona utorania waku ni thengio ni guturirikana turi athuri a kigongona giki kia mahoya ma hwaini ni thengio ni guturikanira atumia itu anake itu na iretu itu na ciana citu nyinyi ci moko-ini maku Mwathani ni thengio ni tondu wa uhotani uri uheanite ngumo na ugoci ni ciaku Ngai ni twakwinyihiria muno Ngai wa iguru ni twakwambararia muno Mwathani amukira ngumo na ugoci Jehova ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni thengio Ngai we uyuirwo ni tha na utugi ni ndakwinyihiria muno Murungu mwene hinya wothe Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno we niwe muthinjiri munene kigongona-ini giki uthinjiri waku ndungiigananio na uthinjiri wa muhuro wa riũa tondu uthinjiri wa muhuro wa riũa ni uihurite uiru ni uihurite rumena ni uihurite njuku ni uihurite muthutukanio wa iruka no uthinjiri waku Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno uihurite wendo ukaiyurwo ni gukiririria Ngai kigongona kia matu-ini no kaiyurwo ni utauku muingi na hitho nyingi cia thamaki wa Ngai nikio tweriririo uthinjiri waku ni tondu we wi mutugi na wi muheani we wi mutana maundu-ini mothe na we ni wohanagira ithuĩ na tuohanĩra nĩ tũremagwo nĩ kũriganĩrwo no we wohagira no kariganĩrwo Ngai wakwa Mwathani wakwa tũririkane no tũtoranĩrie ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya ona marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ndamarigicĩria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndetĩkia ũhotani na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩao ndetĩkia hinya waku ũrĩ igũrũ rĩao nĩ thengio nĩ harĩa maikarĩte nĩ thengio nĩ ũrĩa mareka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ arĩa maikarĩte metha-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa maikarĩte nyũmba ciana thĩinĩ mehithĩte nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wao arĩa marĩ mawĩra-inĩ nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wao arĩa marĩ biacara-inĩ ciao nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wao o harĩa mũndũ arĩ ndaria kĩrathimo arĩ bũrũri-inĩ ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ twacokia ngatho mũthamaki nĩ twoiga wĩ mwega na wĩ mũtugi ũnene waku reke ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ ũnene waku reke wonekane hinya waku reke wonekane igũrũ ritũ tũtongorie ũtũrĩithie no tũmenyerere twarana na ithuĩ ng'endo ciothe tũgũthiĩ twarana na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe tũgwĩka twarana na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ tũnyitĩte Jehova ndũkae gũtũtiga Jehova ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũĩ wĩ hamwe na ithuĩ mbara cia ritũha nĩwe ũtũrũagĩrĩra rũgendo rwa ritũha nĩwe ũtũhũthagĩria nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ kwenjwo marima njĩra-inĩ nĩwe ũtũrũgagia koiguo ithukio nĩ ũtweheragĩria rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya wĩ Ngai na wĩ mũtheru utugi waku nĩ mũingĩ nĩ ũtũtugĩte naguo thayũ waku nĩ mũingĩ nĩ wonekanĩte ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ ũnene waku ũgũtũũra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru no thamaki waku ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia ihinda rĩa kinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ ndũkanatume muoyo wa tene na tene tũtigithũkanie na ũru ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno tũtigithũkanie na ũhoi wa mĩhianano tũtigithũkanie na waganu ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno Jehova tuohithanie na ita rĩa matu-inĩ tũhote gũkũrutĩra wĩra tũgũkenie na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 nene na mega ma utugi rekei tũtherie kĩgongona gĩkĩ nigetha tũingĩre thĩinĩ wa ũrutani-inĩ witũ wa kũguũrĩrio 16 na tũingĩre o rĩngĩ hanini thĩinĩ wa mũraika wa gatandatũ nigetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa mũraika wa mũgwanja tondũ nĩ tũthomete na nĩ tũtaũkĩtwo na rĩu no gũthiĩ na mbere tũgĩconfirmaga maũndũ marĩa mekuo na marĩa marĩ ho na maũndũ marĩa tuonete Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe nani na nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩho nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ reke tũhoe
Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya gatũrũme. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya nĩwe wĩhokeire wĩra ũyũ, Jehova marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Nacio tha ciaku reke imakinyĩrĩre. Wega no ũtugi waku reke Ngai kĩgongona kĩama ũmaigane. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie Ngai kĩgongona kĩama. Tondũ nĩ ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe, Ngai hotana nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru. Rĩu tũgĩthoma kiugo gĩaku, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, na wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre tu gũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma, na kiugo gĩkĩ gĩtuĩke irio citũ cia gũtũigana, gĩtuĩke mũgate witũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, gĩtuĩke hinya witũ na gĩtuĩke mwĩhoko witũ. Tũtongorie Mwathani maũndũ-inĩ mothe, no tũmĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18 ikuga atiriri, kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegũtigithĩria, maũndũ-inĩ mothe ri, cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu ri, ũguo noguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Theophilus Church unyitanĩri-inĩ na Theophilus TV nĩ maragwetera igongona rĩa mahoya ma o mweri tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church. We nĩwe ũkwanĩrĩra warĩrie kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩtoria, gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩkĩra hinya. We wĩna hinya gũkĩra kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũkai tũhoe watheru, amu mahoya nĩ matũteithagia kwĩmenya na gwĩtaũkwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ kũrĩ aingĩ macokire na thutha, kũrĩ aingĩ meherire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ moimire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ ona tũgeragia kũhũrĩra thimũ matioe, no ndũtwagĩire matigari, ndwagĩte arĩa ũtigĩte, matenyenyekete, marogamĩte na wĩra waku, me kanitha-inĩ me online, ndagũtĩĩa mũno, ndũtwagĩire atungatĩri, ndũtwagĩire athuri, ndũtwagĩire atumia, ndũtwagĩire anake, ndũtwagĩire airĩtu, ndũtwagĩire ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu. Reba shekaramayande. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Muhoya twĩtĩkĩtie na mana roho. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga, ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Kĩrĩa gĩkuohete ndagĩikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, mĩkanda yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, mĩnyororo yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, ciugo ciohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndacituanga, nĩ ndohora kĩgongona gĩkĩ. Theophilus Njatha-inĩ wĩ muohore, Theophilus Njatha-inĩ wĩ mũrathime. Tukĩmũgoca na nyĩmbo Roho tũgaĩrwo kiugo gĩtheru nĩ ndungata ya Ngai. Ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matarĩ mbuguĩro, Mwathani arogocwo. Ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matohĩgĩte, ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, anga tũrĩ ona moko tu ma kwamũkagĩra maũndũ marĩa mega moiki, no marĩa moru moka tũkaga gwĩka atĩa. Ngai aromũhe ũũgĩ ona rĩrĩa mũciĩ wĩ ruo-inĩ,
ona riria kanitha wi thina-ini Ngai aromuhe ugi ona kigeranio gioka tukiamukire na tugike tuhitukite. Nĩ gatano ga tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ Gomongo Marũrũi along Northern Bypass. We mũnyiti ũgeni. Hallelujah. We karibu sana thiini wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai rĩrĩa tũrathoma rĩa kũguũrĩrio. We karibu sana thiini wa kĩgongona gĩkĩ twaranĩrie nawe nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai hamwe na tũtigũtigithĩria. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ũrĩa Ngai egũtũteithia na tũtiriuma reri-inĩ, no tũkũgerera reri-inĩ ĩno na no tũgũtobora. Mũgithi ndũmakagio nĩ ithaka, ndũmakagio nĩ irĩma, ndũmakagio nĩ njĩra ĩrĩa ũragera, no gũthiĩ ũthiaga ũthiĩte na hakinya ha kũrũgama ũkarũgama ũkamba kũhũmũka. Ngai amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai amũhe hinya na amũhe thayũ, na Ngai amũhe ũmĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ kwendaga tũthomange hanini ũmũthĩ harĩa Ngai egũtũteithia, na ndĩ thĩinĩ wa raini ya 12 kũguũrĩrio 16, na nĩ njũĩ nĩ tũthomete ũhoro wa mũrathi wa maheni, nĩ tũthomete ũhoro wa maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa mũraika ũyũ wa 6, na nĩ tũthomete ũhoro wa maroho matatũ mathũku marĩa moimaga kanua ka ndamathia na maroho ma ndaimono marĩa maringaga ciama. Macio nĩmo maũndũ marĩa mũno marĩtio thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12 laini ya 12 na 13 na 14, o ũguo mũgendi wa 15 nginya wa 16. Na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa mũraika wa 6, na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa ũtaũkĩtwo. Nĩ twarĩtie ũhoro wa maũndũ marĩa moimaga kanua gaka ka ndamathi ĩno, maroho ma maheni marĩa maragũraga, maroho matariĩ ta maciũra. Maũndũ maya mothe Ngai nĩ atũteithĩtie tũkamagweta, na oho tũkaigua maandĩko makiuga atĩ Jesũ mũrũ wa Ngai egũka ta mũici, na tũkerwo tũikarage twĩhũgĩte. Rekei tũikarage twĩhũgĩte. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kwĩhũga, na ndona ũhoro wa kwĩhũga nĩ mũritũ, tondũ no wĩhũge andũ anyu, tondũ nĩo mangĩenda gũkũnina na nĩo mangĩgũtunya mĩgũnda yaku, nĩo mangĩgũtunya kĩrĩa gĩ gĩaku, nĩo mangĩgũtunya wĩra ũrĩa ũrutĩte mũno. Na Ngai witũ nĩ aratũteithia ũhoro wa gũikara twĩhũgĩte mũno. Ona nĩ ngatho njikare ndĩhũgĩte, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Na ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrĩa ũgũtunyaga kĩndũ, ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrĩa ũgũtunyaga mũgũnda, ndatũraga muoyo no akuaga. Ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrĩa ũgũtunyaga ngari, ndatũraga muoyo, ndagũtunyaga akongerera muoyo wake kana akongerera mĩaka. Ndũkanamake. Ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrĩa wĩhũgaga ndagagũtunye nguo, mũndũ ũcio ndakanakũmakie, tondũ mũthiro wakinya no akuaga. Na gatagatĩ-inĩ ga kwĩhũga nĩ ngwendaga gũkũria kĩũria, nĩ ũndũ ũrĩkũ wanehũgĩra mũno? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wanehũgĩra mũno, na nĩ ũndũ ũrĩkũ wanekũwĩra mũno? Rekereria maũndũ mothe Mwathani marĩa wanehũgĩra. Nĩ kũrĩ maũndũ magarũranagio,
na magarũranagio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame, na magarũranagia makĩenda gwĩtongia na kwĩhũnia o enyewe, na ũndũ ũcio ũgakorwo ndagĩka ĩyo maracenjania maũndũ, ndagĩka ĩyo maragarũrania maũndũ, nĩ monaga marĩ ogi na marĩ agima mũno, na magakena mũno na magatheka mũno. Rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Belitazazaru agarũranagia iruga akarĩanagĩra na thuria ciake, maandĩko moigaga rĩrĩa mũgambo rĩrĩa kĩara kĩandĩkire rũthingo-inĩ Menemene Tekel, arĩ na hinya, arĩ ũthamaki-inĩ, arĩ na ũhoti, no ndagiririe kĩara kĩa Ngai kĩrute wĩra. Maandĩko moigaga nyangetho ciake nĩ kũinaina ciainainire ikĩgũthana, maru make makĩregera. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndũkareke ũgĩe na mwĩhũgo rĩrĩa wĩna hinya, gĩa na gũkirĩrĩria na gweterera Ngai, tondũ mwĩhũgo no nginya ũke, na mwĩhũgo no nginya ũgũkore, na wĩhũgaga your sister-in-law, your brother-in-law, your little brother, your little sister, your cousin, ũkoragwo ũkĩhũga andũ a mĩthemba yothe, na wĩhũgaga nĩgetha matikae gũkũgarũranĩria thirikari, matikae gũkũgarũranĩria maũndũ, matikae gũgũtunya biacara, na ũgaikara wĩhũgĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ gwĩciragia ũhoro wa kwĩhũga na twĩhũgĩre mũthenya wa marakara. Mũthenya ũyũ wa gũka kwa Jesu Kristo rĩ, we wĩhũgagĩra atĩa? Ũkuaga atĩa? Maũndũ marĩa twĩhũgagĩra nĩ maũndũ marĩa marĩ mathĩ, marĩa matunyanagwo. Ũthamaki wa igũrũ ndũtunyanagwo, ũthamaki wa igũrũ ndũtunyanagwo, ũthamaki wa igũrũ ndũtunyanagwo. Ũguo kaba kwĩhũgĩra ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtatunyanagwo, na ũrĩa ũrutaga wĩra na njĩra ĩrĩa Ngai witũ arenda kũruta wĩra nayo, na ũthamaki ũcio nĩ wĩgocithagia na nĩ wĩtĩithagia. Ũguo Ngai akũrathime. Ona kanitha ta ici nĩ itunyanagwo, na igatunyanwo na ũkona nĩ ciagarũrwo marĩtwa. Ona atumia, ona athuri nĩ matunyanaga, nĩ matũraga makanitha, na ũkona nĩ gwatũka andũ. Bwana asifiwe sana. No ndũkanamake, tiga kwĩhũgĩra maũndũ marĩa marĩ magũthira. Wĩhũgĩre mũthenya wa Ngai wa marakara, wĩhũgĩre mũthenya wa Ngai ũrĩa wĩ itua-nda, na ũrĩa nginya ona araika othe maandĩko moigaga nĩ makainaina, na gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ ũthamaki ũtagacira gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, gũtirĩ ũthamaki ũtagaturia iru gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na ũhoro wa kwĩhũga, ariũ na arĩ ithe witũ, twĩrĩtwo tũikare twĩhũgĩte, atĩ gũkena rĩ nĩ ũrĩa ũikaraga ehũgĩte na amenyereire nguo ciake, ndakae gũthiĩ njaga na onwo aconoke. Mwathani arogocwo. Gũthiĩ njaga nĩ kuuga atĩa? Menyerera mũno ũhonokio waku ndũkae kuonoranio nĩ ndaimono, ndũkae kũng'aũranio nĩ Saitani. Njaga yaku ya ũhonokio yonekane. Ngai nĩ atũteithie na atũiguĩrĩre tha mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ atũteithie na atwarane hamwe na ithuĩ. Na nĩ rĩrĩ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mwĩhũgĩrei mũthenya ũyũ wa Ngai, mwĩhũgĩrei mũthenya ũyũ wa Mwathani, tondũ aroiga tũikare twĩhũgĩte, na mũndũ ũrĩa ũgũkena nĩ ũrĩa gũikara ehũgĩte na amenyereire nguo yake. Nguo ĩno yaku rĩ, nĩ ĩbangagĩrwo gũturio, nĩ ĩbangagĩrwo gũtunyanwo, nĩ ĩbangagĩrwo maũndũ maingĩ, no ndũkanamake. Ona ũrĩa ũngĩgũtunya nguo yaku ya igũrũ, ona ũrĩa ũngĩkũgũtha rũthĩa rũrũ, gũtirĩ ũgũtũra. Munyakane atĩrĩrĩ, matigũtũra ta iga, no magakua. Mũndũ na gũtunya kaploti gaku, mũndũ na gũtunya kamũgũnda gaku, mũndũ na gũtunya kanyũmba gaku, na gũtunya ngari yaku, tiga kũmaka. Kĩrĩa ũrerwo ikare wĩhũgĩte, nĩ ikare wĩhũgĩte na wĩhũgĩire mũthenya ũyũ wa Mwathani wa marakara, tondũ aroka ta mũici. Ndekũmenyeka thaa ĩrĩa egũka, ndekũmenyeka ithaa rĩrĩa egũkinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũngĩciria ũhoro wa mũndũ gũikara ehũgĩte, ithuĩ twĩhũgaga ũhoro wa gũtunywo indo cia thĩ,
twĩhũgaga ũhoro wa mĩkora tũkaiga wareti wega tũtikae kũhũrwo ngeta. Twĩhũgaga ũhoro wa maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. We wĩhũgaga kĩ? Wĩhũgaga ndũkabutwo wĩra. Wĩhũgaga ndũkae gũtunywo mũcara waku. Wĩhũgaga ndũkae gũtunywo kĩrĩa gĩ gĩaku. Wĩhũgaga ndũkae gũtunywo thigino yaku. No ndwĩhũgagĩra mũthenya wa Ngai wa marakara. Na nĩguo aratwĩra egũka ta mũici. Ariũ na ithe witũ, ikarai mwĩharĩirie na mũtegũthethũka, na mũikare nguo cianyu irĩ theru, na ũikare wĩhũgĩire mũthenya ũyũ wĩ itua-nda, mũthenya ũyũ wa kũmakania atĩ ona araika othe arĩa marĩ igũrũ nĩ makainaina. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩguo mũthenya ũrĩa ingĩenda tũikare twĩhũgĩire. Maũndũ maya mangĩ tigai gũtangĩka nĩmo. Maandĩko matwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 14, mũtigatangĩke ngoro angĩkorwo nĩ mwĩhokete Ngai. Mũigĩte thĩinĩ wa Johana 14 nĩho ndĩrenda tũrore o raini ĩyo ya mbere. Igĩte atĩrĩrĩ, mũtigatangĩke ngoro nĩ mwĩhokete Ngai na niĩ mwĩhoke. Nyũmba ĩno ya bakũrerwo kwĩna itũũro nyingĩ-rĩ, nyũmba ĩno ya bakũrerwo kwĩna itũũro nyingĩ-rĩ, nĩ tũkũmĩonai twehũgĩra maũndũ ma gũthira. Nĩ tũkũmĩonai twehũgĩra maũndũ marĩa matarĩ kĩene. Nĩ tũkũmĩona mũciĩ ũyũ nĩ tũkũwĩingĩra. Nyũmba ya bakũ kwĩna itũũro nyingĩ, gũtangĩrĩ ũgũingĩre kũmwĩra nĩ gũkorwo ngũthiĩ kũmũthondekera handũ. Nĩ handũ twathiĩ gũthondekerwo. Atĩ na ndathiĩ ndamũthondekera handũ nĩ gũcoka ngacoka ndĩmũtware mũgaikarage o harĩ niĩ, nĩguo harĩa ndĩ na inyuĩ mũgĩage ho. No nĩrĩ, nĩ nguo ĩno itheru na twĩhũgĩire mũthenya ũyũ wa marakara. Nĩguo tũkuoywo, nĩguo tũgũtwarwo handũ harĩa hatheru ha Ngai, harĩa Ngai arĩ, nĩgetha harĩa arĩ na ithuĩ tũkagĩaga ho, tondũ nĩ twĩhũgĩte. Nguo citũ nĩ theru, itirĩ na maroro, nguo citũ itirĩ na maraka. Ariũ na ithe witũ, nĩ twĩhũgĩire mũthenya wa marakara. Nĩ twĩhũgĩire mũthenya ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ twĩhũgĩire mũthenya ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ngai nĩ atũteithie na atũtoranĩrie mũno. Ngai nĩ mwĩhokeku atĩ na ndathiĩ ndamũthondekera handũ nĩ gũcoka ngacoka ndĩmũtware mũgaikarage o harĩ niĩ, nĩguo harĩa ndĩ na inyuĩ mũgĩage ho. Nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩno tũrerwo nĩ tũkũgĩa harĩa Ngai witũ arĩ? Nĩ twetĩkĩra kwĩhũga, Mwathani arogocwo, na twetĩkĩra gũikara twĩhũgĩte na tũmenyereire nguo citũ. Tũmenyereire nguo citũ nĩ tũkũgĩa harĩa Ngai arĩ. Harĩa Ngai arĩ ikaraga nĩho tũrĩkoragwo. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wona twamenyerera nguo ciake, wona twamenyerera nguo ya kĩhikanio, wona mũndũ amenyerera nguo yake ya kĩhikanio, Bwana asifiwe sana, Ngai ndekũigua thĩna gũikarania nawe ũthamaki-inĩ wake. Ngai ndekũigua thĩna gũtwarana nawe ũthamaki-inĩ wake. Ngai ndekũigua thĩna gũkwamũkĩra ũthamaki-inĩ wake. Na angĩkorwo nĩ twĩhokete Ngai, tiga kwĩhũga maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Tiga kwĩhũga andũ arĩa magũkararagia na arĩa moinaga watho. Tiga kwĩhũga andũ arĩa matarĩ mbuguĩro. Tiga kwĩhũga andũ. Wĩhũge mũthenya ũyũ wa marakara. Ũikare ũrĩa Ngai arenda, ũikare ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrenda, na ũikare ũrĩa Ngai witũ abangĩte. Tondũ nĩ njũĩ niĩ na niĩ ndĩhũgaga na ngagĩa na guoya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mandigicĩirie. Mũndũ nĩ ehũgaga ndakae gũkinya ũgwati-inĩ. Mũndũ nĩ ehũgaga ndakae gũkinya mĩrimũ-inĩ. Mũndũ nĩ ehũgaga ndakae kũhobanĩrio nĩ ũru. No taririkana tũrehũga nĩ tondũ tu wa mũthenya wa marakara, nĩgetha Ngai witũ harĩa arĩ na ithuĩ tũkagĩaga ho. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwĩhũga na nĩ ihinda rĩa kwĩhũgĩra mũthenya ũyũ wa marakara. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa mũraika ũyũ wa 6 na tũgakĩaria maũndũ maingĩ matiganĩte. Na nĩ ndeciragia ũhoro wa Hari Magidoni.
hari Magidoni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tũtirĩkĩtie, no tũgũthiĩ na mbere na nĩ tũgũthoma ũhoro wa kũrĩa hari Magidoni. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kĩeha mũndũ wa Ngai aiguire ũgwĩtwo Zekaria akiuga nĩ kĩeha ndaiguire ndaririkana kũrĩa werũ kĩanda-inĩ kĩa Magidoni, erorera mbara ĩrĩa yarĩ kuo, erorera ũru ũrĩa warĩ kuo, erorera thĩna ũrĩa warĩ kuo, erorera ũritũ ũrĩa warĩ kuo, na akĩona ndũngĩoimĩrire kĩanda-inĩ kĩu kĩa Magidoni, ndũngĩoimĩrire kĩanda-inĩ kĩu ũtateithĩtio nĩ Ngai kumĩra. Onawe waganu-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo tũtingiumĩra tũtateithĩtio nĩ Ngai kumĩra. Ũru ũrĩa ũrĩ kuo tũtingiumĩra tũtateithĩtio nĩ Ngai kumĩra. Wara ũrĩa wĩ kuo ũkururĩtio nĩ andũ tũtingiumĩra tũtateithĩtio nĩ Ngai kumĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩgetha tũtaũkwo haswa nĩ mahinda marĩa tũrĩ. Nĩngwendaga twambe tũingĩre hanini thĩinĩ wa mũraika-inĩ ũyũ wa 7 na nĩgetha ũthikĩrĩrie maũndũ marĩa me verse 17, 18, 19 nginya 20 na 21 na tũgarũre ũthikĩrĩrie tu tũgĩthoma. Nĩ tũgũcoka tũthiĩ na mbere kahora, no wambe ũthikĩrĩrie nĩgetha ũgĩe na idea harĩa tũrĩ na maũndũ marĩa tũrathoma. Twĩ mũraika wa 7 na twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16 thĩinĩ wa raini ya 17. Nake ũrĩa wa 7 akĩonereria mbakũri yake kũu rĩera-inĩ igũrũ. Na rĩrĩ, ũthikĩrĩrie haha. Hekarũ gũgĩkiuma mũgambo mũnene umĩte gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki ũkiuga ũhoro ũcio nĩ warĩka. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro ũrĩkũ warĩka? Tareke tũigue thĩinĩ wa raini ya 18. Gũgĩcoka gũkĩgĩa na heni na mĩgambo na marurume, ona gũkĩgĩa gĩthingithia gĩa thĩ kĩnene. Gũtarĩ kwagĩa gĩthingithia kĩngĩ kĩnene na kĩhinya takĩo kuma o rĩrĩa thĩ kwagĩire na andũ. Haha nĩho ngwendaga tũnyite mũno. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, gĩthingithia gĩkĩ gĩgũkua gĩcunjĩ kĩigana atĩa thĩinĩ wa thĩ? Nĩ gĩgũkua gĩcunjĩ kĩnene. Reke tũthome thĩinĩ wa raini ya 19. Itũũra rĩrĩa inene rĩgĩgĩatũka njatũ ithatũ, onamo matũũra ma ndũrĩrĩ makĩmomoka. Itũũra rĩu inene ti Babuloni rĩgĩkĩririkanwo maitho-inĩ ma Ngai, rĩgĩkĩririkanwo maitho-inĩ ma Ngai, rĩkundio gĩkombe kĩrĩa kĩ ndibei ĩrĩa ya wĩĩ wa marakara make. Haha nyita mũno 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 itho itũ tũgũcoka tũthi kahora kahora. Nacio ithama ikĩũra ciothe o kũũra, irĩma nacio ikĩaga kũrĩa ciarĩ. Irĩma igathenga harĩa irĩ, ũkonaga haha hoima kĩrĩma no gĩtirĩ ho, tondũ nĩguo maandĩko maroiga igathama kũrĩa ciarĩ. Tathikĩrĩria ũigue, nĩ ndĩrenda ũnyite mũno. Ona gũkĩgĩa mbura nene ya mbembe, o mbembe ĩigana, ũthikĩrĩrie haha, ĩigana ta taranda kũritũha. Mbura nene ya mbembe ĩigana ta taranda kũritũha, ĩkagwĩra andũ yumĩte igũrũ. Andũ magĩkĩruma Ngai nĩ ũndũ wa itũhũhũ rĩu rĩa mbura ya mbembe, amu itũhũhũ rĩu rĩayo rĩarĩ inene mũno. Twahana ta twarĩkia Kũguũrĩrio 16. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria haha, Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nake ũrĩa wa 7 akĩonereria mbakũri yake kũu rĩera-inĩ igũrũ. Na rĩrĩ, hekarũ gũgĩkiuma mũgambo mũnene umĩte gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki ũkiuga ũhoro nĩ warĩka. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Gũgĩcoka gũkĩgĩa na heni na mĩgambo na marurume, na gũkĩgĩa na gĩthingithia. Na gĩthingithia kũratuĩka atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ,
ati kwagĩire gĩthingithia gũtarĩ kwagĩa kĩngĩ takĩo kuma rĩrĩa thĩ kwagĩire andũ. Ũguo nĩ ta kuga gĩthingithia gĩkĩ kĩagĩa thĩ yothe, ti bũrũri ũmwe. Kĩagĩa thĩ yothe gũtarĩ kwagĩa kĩngĩ takĩo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo na kuma rĩrĩa thĩ yagĩire andũ. Ona hĩndĩ ya Adamu gũtirĩ kwagĩa gĩthingithia ta gĩkĩ. Hĩndĩ ya mũthamaki wa thamaki Jesu Kristo akĩhunjia mũhuro wa rĩo gũtirĩ kwagĩa gĩthingithia ta gĩkĩ. No gĩkĩgĩa na gĩkĩinainia thĩ yothe gũtarĩ kwagĩa gĩthingithia kĩngĩ takĩo. Na gũkĩgĩa mĩgambo ĩkũiguĩka, gũkĩgĩa na ũhoro wa irĩma gũthama. Ũkaroraga nyũmba ũkona ũguo nyũmba ĩno, iyo nĩ ndonete nyũmba ndaihu haha no ndĩrĩ ho. Nĩ ndĩronete kĩrĩma kĩna mĩtĩ mĩthaka mũno no gĩtirĩ ho. No ũhoro nĩ warĩka, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Narĩo Babuloni rĩgĩkĩririkanwo, no rĩtinaririkanwo nĩ tondũ wa wega haha ũnyite mũno. Rĩtinaririkanwo nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, rĩaririkanwo nĩ tondũ wa ũũru. Rĩaririkanwo nĩ tondũ wa waganu. Ta thikĩrĩria ũigue haha nĩgetha ũnyite nĩgetha tũtwarane. Itũũra rĩu inene ti Babuloni rĩgĩkĩririkanwo maitho-inĩ ma Ngai, rĩkundio gĩkombe kĩrĩa kĩ ndibei ĩrĩa ya wĩĩ wa marakara make. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Marakara ma Ngai matariĩ atĩa ihinda-inĩ rĩrĩ? No ũngĩhota gũtũguũrĩria tiga kiugo gĩake tũmenye marakara ma Ngai ũrĩa matariĩ. Ta reke ngwĩre, ndũrĩ wona kĩndũ ũgwati ta itũũra rĩtũũrĩte waganu-inĩ, ta itũũra rĩtũũrĩte mehia-inĩ, rĩkaririkanwo we ũtũũrĩte waganĩte. We itũũra rĩrĩ rĩa Babuloni nĩ twakũririkana, no tuoka kũruta wĩra ũrĩa twagĩrĩire tondũ ũtũũrĩte wĩkĩte ũũ no ũũ no ũũ. Rĩaririkanwo nĩgetha rĩnyuithio wĩĩ wa marakara ma Ngai. Marakara ma Ngai mororerwo itũũra rĩu, ndibei ya marakara ma Ngai. Mwathani arogocwo. Gĩkombe kĩrĩa kĩ ndibei ĩrĩa ya wĩĩ wa marakara ma Ngai. Taririkana mũthamaki ũgwĩtwo Nebukadinezaru. Bũrũri-inĩ ũcio rĩ, agwake rĩ mahonokirio nĩ Danieli. Mahonokeire moko-inĩ ma mũndũ wa Ngai wetagwo Danieli, tondũ nĩ oigĩte moragwo, tondũ nĩ maremwo nĩ gũtaũra kĩroto. No hakĩgĩa mũndũ ũmwe akĩririkana Danieli. Danieli agĩtũmanĩrwo. Iririkana rĩrĩ Danieli aririkanirwo narĩo kwa mũthamaki ũyũ wa Babuloni, likĩhonokia nginya andũ arĩa aganu, likĩhonokia nginya andũ arĩa matarĩ agĩrĩru. Nĩrĩo iririkana rĩrĩa Ngai ekũririkana itũũra rĩa Babuloni narĩo. Arĩririkane, no ihinda rĩrĩ ararĩririkana nĩ tondũ wa marakara make. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa waganu ũrĩa wambatĩrĩire ũgakinya Babuloni. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Ngai arotũhotanĩra. Ta njĩra ũikarĩte thĩ gwaku ũkĩririkanwo nĩ Ngai. Ngai njiguĩra tha. No ndũnaririkanwo ũrathimwo. Ndũnaririkanwo wambarario. Ndũnaririkanwo ũtũgerio. Waririkanwo ũgerwo ngero nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa ũtũũrĩte wĩkĩte. Ariũ na ithe witũ, ta njĩra wanekwo ũũru nĩ mũndũ ũgakirĩrĩria, wanagererio ruo-inĩ ũgakirĩrĩria, wanagererio thĩna-inĩ ũgakirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai.
he hindi ukuririkanwo ni wega, he hindi ukuririkanwo ni uru. Taririkana mũrũ wa ithe witũ Cornelio, ndĩrenda gũkũrehe kahora tondũ twaingĩra ũritũ-inĩ mũno wa gĩthomo nĩ tũkũũrĩrwo. Taririkana mũrũ wa ithe witũ Cornelio, kũririkanwo gwake gwatariĩ atĩa thĩinĩ wa Atũmwo nĩ 10 kana nĩ 9 kũu ũguo. Aririkanirwo akiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai, Cornelio agĩcũthĩrĩria makĩte nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Nake mũraika ona ndoririe rĩtwa nĩ amenyirio nĩwe Cornelio. Akĩmwĩta Cornelio, Cornelio, Cornelio agĩcũthĩrĩria makĩte. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Cornelio, kũhoya gwaku rĩ, gũthaithana gwaku rĩ, kũheana gwaku rĩ, nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai, ũkaririkanwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Kũheana gwaku, gũtugana gwaku, kũhoya gwaku, gũthaithana gwaku nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Haya. Nĩ andũ aigana marĩ na ririkanwo nĩ tondũ wa mawega mao. No ũmũthĩ ndĩrenda twĩcirie Babuloni ĩkĩririkanwo nĩ tondũ wa waganu wayo. Na waririkanwo nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maku, Ngai nĩ gũka egũka gũkũnina. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũtikae kũririkanwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa mawaganu. Tũtikae kũririkanwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa maũru. Oke atũnine. Bwana asifiwe sana. Mũraika ũyũ wa 7 akĩonereria bakũri yake kũu rĩera-inĩ igũrũ. Kũu hekarũ nĩkuo kwoimire mũgambo mũnene, na mũgambo ũyũ woimĩte kũ? Woimĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Ũkiuga atĩa? Ũhoro ũcio nĩ warĩka. Ũhoro ũcio nĩ warĩka. Mbara ĩyo nĩ yathira. Ruo rũu nĩ rwathira. Nĩ ihinda rĩa kũng'aũrania Babuloni. Na ũhoro ũcio warĩka harĩa warĩkĩire wa marakara ma Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũtugi wa Ngai wathira. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra gũkĩoneka gĩthingithia gĩa thĩ gũtarĩ kuoneka kĩngĩ ta kĩo. Ta wĩcirie hanini ũhoro wa mĩgambo na marurumĩ. Nĩ mĩgambo ũtaraigua wega nĩ yaũ na nĩ yakĩ. Nĩ mĩgambo ũtarataũkwo wega ũhoro wayo. Na marurumĩ magoka marurumĩte kũruruma. Gũkĩgĩa gĩthingithia gĩa thĩ kĩnene gũtarĩ kwagĩa gĩthingithia kĩngĩ kĩnene na kĩhinya ta kĩo kuma o rĩrĩa thĩ yagĩire, thĩ kwagĩire andũ. Ũhoro wa mũraika ũyũ wa 7 nĩho tũrerirwo wĩra nĩ warĩka. Ũguo rĩ, Ngai nĩ arĩhia marakara make. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai ũtũririkane no twĩke wega. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku. Ithingithia nĩ ikuoneka thĩ. Ithingithia nĩ ikuoneka thĩ itarĩ cioneka ingĩ tacio. Maruo nĩ mekuoneka thĩ matarĩ maiguo mangĩtamo. No maroka nĩ tondũ wa mawaganu makwa. Maroka nĩ tondũ wa mawaganu ma athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai tũrekere no tũririkane. Ngai tũrekere no tũrũĩrĩre. Ngai tũrekere mawĩhie na mawaganu maitũ no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ tondũ wĩtagwo hinya mũnene. Atĩ ti itherũ maitho-inĩ maku Babuloni ĩkĩririkanwo nĩ gũkundio gĩkombe kĩa marakara. Ngai ũgĩtũririkana ndũgatũririkane nĩ tondũ wa maũru ũtũnine. Ngai ũgĩtũririkana tũririkane no tondũ wa kawega kamwe tũgwĩkĩte tũgagũteithia.
no tiga gwakanwo nĩ ngoro mũrĩithi ũrĩ thayũ, tiga gwakanwo nĩ ngoro mũrĩithi ũrĩ hinya. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku Ngai, ririkana nĩ ũrĩ ũhoti, ririkana nĩ ũrĩ tha, ririkana wĩ mwĩhokeku, no ririkane kũgurara kwa mũrũguo, ririkana ũkĩneana mũrũguo oke nĩgetha acokie andũ mũgũnda ũrĩa marutũrũrirwo nĩ Saitani. Ngai wĩ Ngai, tũririkane maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tondũ tũreka maũndũ matangĩgũteithia na matangĩkũgocithia. Tũrekere mwene thayũ, tũrekere mwene hinya, tũrekere mwene ũhoti, we wĩ Ngai. Babuloni ndĩraririkanwo nĩ tondũ wa wega wayo, ĩraririkanwo nĩgetha ĩnyarirwo na ĩnyũrũrio mũno. Ngai tũririkane nĩ tondũ wa mawega maitũ, tũririkane nĩ tondũ wa ũtungata na ũtugi waku, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Tũririkane Ngai, ndahoya kũririkanwo nĩwe, no ndũkandirikane nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu ũnine. Ndirikana nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku ũndathime. Ndahoya kĩgongona kũririkanwo nĩwe, no ndũgakĩririkane nĩ tondũ wa methahia na mawaganu makĩo, na kũrĩa gĩthahĩtio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Kĩririkane nĩ tondũ wa andũ kĩananyitĩrĩra. Ririkana athuri aya Mwathani na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndũkamaririkane nĩ tondũ wa mawaganu mao na maũru mao. Maririkane nĩ tondũ wa wega waku, utige wa marathima na weyonithania thĩinĩ wao. Ti itherũ we wĩ Ngai. Babuloni nĩ yaririkanwo, no ti nĩ tondũ wa wega mũtheri, yaririkanwo nĩ tondũ wa mawaganu. Ngai tũrekere Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngĩtĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngĩtĩkia wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai ũgũtũririkana. Nĩ njũĩ marakara maku no marĩhĩrie, no magere ngero, gũtirĩ wĩra matangĩruta. No ũngĩtũririkana Mwathani ona hatarĩ marakara, nĩ ũgũtũrathima. Ngoro citũ reke icanjamũke na ikenio nĩwe, tondũ wĩ Ngai ũiguagĩra andũ ake tha. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai. Wĩ Ngai, o mũndũ nĩ ekũririkanĩrwo wega wake kana ũru wake. Jehova maũru nĩ maingĩ, no Musa oigire mawega nĩ maingĩ. Mũraika wa Ngai oigire mawega ma Musa nĩ maingĩha gũkĩra maũru make. Ithuĩ maũru no maingĩ, methahia no maingĩ, waganu no mũingĩ thĩinĩ witũ. No tũrekere Ngai ũrĩ tha, Ngai ũrĩ hinya, ndũgatũririkane nĩ tondũ wa methahia maya. Ndaria kĩrathimo na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Methahia maitũ nĩ tũmoĩ, waganu witũ nĩ tũĩ, no tũrekere Ngai. Nĩtumĩte njĩra-inĩ ciaku tũgagũkararia, na nĩkĩo kĩratũma ũririkane Babuloni, nĩ tondũ wa wĩĩ wayo, nĩ tondũ wa mwĩtĩo wa Babuloni. Ngai ũkamĩtharĩkĩra. Ũguo kũririkanwo nĩ maita merĩ, nĩ tondũ wa ũru na nĩ tondũ wa wega. Twahoya tũririkanĩrwo wega na ũtugi waku Ngai, ũtũrekeire mawĩhia na mawaganu maitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
wakinya iguru nijui no ngahotana nijirigirire gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu hatari kanya nijui rugendo-ini rwakwa hinya no ti muingi mahetwo ni Mwathani ire igo ngetigira hinya wa Saitani gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu muthenya kirie gukinya ndonye kihuruko gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu Mwathani nianjuthireirie riu ndi mbara-ini kana niguhotanira thumbi ya uthamaki ndarikia kuhotanira nyambate matu-ini gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu mutongoria roho wa Mwathani ona ndume ngeneneana mbara ingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire igo ngaconoko thĩ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu muthenya wa marakara niugakinyirira aria maikaraga tu na matingimenya ati mundu guku thi ndari na kihuruko gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu ndaguthaitha ngwenda umenye kwiri niugathira nduri na kirigiriro muci ucio wa iguru na nikio wiriragĩria ikeno cia gũthira gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ aroneneha mũno ndireciria ũhoro wa hekalu gũkiuma mũgambo mũnene umĩte gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩa ũthamaki ũkiuga ũhoro nĩ warĩka na ũkiuga ũhoro nĩ wathira ũrĩa uma ho ariũ na ithe witũ Bwana asifiwe sana ngeciria ũhoro wa mũgambo ũyũ na ngeciria ũhoro wa mũraika ũyũ wa mũgwanja ũguo rĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro nĩ hekalu nĩ mĩĩrĩ ĩno ĩraninwo nĩ mĩĩrĩ ĩno ĩrathengio ĩno ĩtakenetie Ngai nĩ andũ arĩa mataiguĩte watho wa Ngai na makaũrũmĩrĩra nĩ andũ arĩa matagocithĩtie Ngai Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha taririkana nĩ ũndũ ũrĩkũ waneka mwega ũngĩenda ũririkanĩrwo
Tajirai githe ndukuona mũrũ ithe witũ Hezekia aigua mũgambo wa atĩ nĩegũkua kuma kũrĩ Isaia, aigua ũguo nĩegũkua. Hezekia aigua atĩ nĩegũkua, reke tuge oire karamu na ibuku akĩambia gũtara. Mũthenya mũna ngĩka ũndũ mũna ũgĩgũteithia we Ngai. Mũthenya ũcio ũngĩ ngĩka ũndũ mũna ũgĩkũgocithia we Jehova. Mũthenya ũcio ũngĩ ngĩka ũndũ mũna rĩtwa rĩaku rĩkĩambarara. Mũthenya mũna ngiuga ũndũ mũna andũ aku magĩteithĩka. Ũguo na ihinda rĩa igũrũ kũmũririkana rĩa mũririkanĩire mawega. Bwana asifiwe sana. Rĩa mũririkanĩire mawega. Twoya karamu na karatathi na ũnjigue na ũthikĩrĩrie. Mũthenya mũna ũgĩka ũndũ mũna twandĩke maũru, tũtikabe kwandĩka mawega, nigetha twĩre Ngai atũririkane na atũiguĩrĩre tha. Mũthenya mũna ũgĩka ũndũ mũna. Mũthenya mũna ũgĩka ũndũ mũna. Mũthenya mũna ũgĩka ũndũ mũna ũkĩnyũrũria Ngai, ũgĩcuka andũ a Ngai, ũgĩatũra kanitha wa Ngai. Ona wĩ mũhonoku kanitha kwanja watũragwo nĩ ahonoki, ndwatũragwo nĩ arebi. Mwathani arogocwo. Mũthenya mũna ũgĩka ũndũ mũna. Ũtuĩke atĩrĩrĩ, he maũndũ 7 wĩkĩte moru nĩmo ũraririkanwo, tondũ nĩmo matũmĩte marakara ma Ngai mambarũrũke. Nĩmo ũraririkanĩrwo. This time round tũtiraririkanwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa wega ũrĩa twĩkĩte, na ngwĩtĩkia nĩ mũranyitanĩra naniĩ na nĩ mũrataũkwo ũrĩa ndĩroiga. This time round ndĩrenda twandĩke maũndũ moru marĩa marakarĩtie Ngai. Ngĩcukana, ngĩiganĩrĩra kĩgenyo, ngĩorota andũ a Ngai, ngĩmarĩrĩra, ngĩhoya mĩhianano, ngĩthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Mabali Macetarothu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngĩka ũndũ mũna, ngĩtunya my brother fulana, ngĩtunya my brother mũgũnda, ngĩmũtunya mũtumia, ngĩmũtunya wandĩke mothe ta maka, ona mo nĩmegũtũma Ngai akũririkane oke kwĩrĩhĩria. Nĩ ũgwati. Nĩ ũgwati. Hezekia mũgambo ũrĩa aiguire kuma kũrĩ Isaia, aiguire wĩgaĩ nĩ ũgũkua. Ũguo gĩkuũ-inĩ gitũ Ngai aratũririkanĩra mawega na maũru. Gĩkuũ-inĩ gitũ waya gũkua ũririkanĩtwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa mawega. Waya gũkua ũririkanĩtwo nĩ Ngai agĩkũnina nĩ tondũ wa maũru. Ngai nĩ atũrekere na Ngai atũiguĩrĩre tha. Waya kweherio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũgia kanitha wake, nĩ tondũ wa kũnyarira andũ ake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Babuloni ĩkĩririkanwo, ĩgĩkundio gĩkombe kĩa ndibei kĩa marakara ma Ngai, gũkĩerekerio gĩthingithia kĩnene. Thino nĩ ĩkundĩtio waganu, na Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ. Ngai nĩ ona njugaga tuge nĩ niĩ, uga nĩwe. Ngai nĩ mũrakaru nĩ niĩ. Ngai nĩ mũrakaru nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũguo gĩthingithia gĩa thĩ kĩroka nĩkĩ? Kĩroka nĩ tondũ wa waganu wakwa.
kiroka ni tondu wa mahitia na mawaganu makwa Ngai tuiguirire tha muthiro wa ciana uronekana niki ikuo itari na kiguni ironekana niki ikuo itari nginyu ironekana niki ni tondu wa mehia na mawaganu makwa Ngai akirite uguo gitini giake gio thamaki agakuruthiriria agakuririkana tu ni tondu wa mawaganu akora no aguthengirie Ngai chiguirira tha Ngai akuiguirire tha Mwathani Ngai witu aroneneha muno Bwana asifiwe sana Itura riu inene rigigia tukaja tu ithatu ona mo matura ma ndurire makimomoka Itura riu inene ti Babuloni rigikiririkano maitho-ini ma Ngai rikundio gikombe kiria ki ndibei iria yawe wa marakara make matura makimomoka matura maria makitwo me matugiru nyironire nginya matura matugiru gukingira mai kuria gwiciragio maria matingicera magicera utuku magikora andu matura matugiru Mwathani arogocwo matura maria mairigire ona mo makamomoko karigwo wewe nda guthama Silamu-ini uthie matura macio mairigire ukarigwo riwo guthama uthieko tondu na mo matura macio mairigire ni magire gwa guthamira tondu muiyuro wa mai uyurire kundu guothe githingithia gioka gitigucagura matura maya mairigire na maria matari mairigire muthiro wa mai woka ndugucagurania muthiro wa marurume moka ndugucagurania ariu na arithe witu uikarage wihugite uikare wihugite Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha toya karamu na ibuku twandike mawega tareke jikanyure wa kirathi ugeciria wega wa Mordekai wari uriku wega wa Mordekai wari uriku wega wa Mordekai uthikiririe muno ari mundu wa kirathi gia thi muno tuhuthire kiugo kiu hihi bai hinda riu tondore watchman no wega wake matu make makiigua maitho make makiona marua mandikitwo ni Hamani ucio Muhammadatha ati Muyahudi wothe ni akuninu akimenya kuria marua mari akimenya besa uria icokanire irio cigana akimenya ni eguthara tondu ni iguire ruriri rwake rwa Yahudi Bwana asifiwe sana tondu Hamani ndari na tha uira wa Hamani atiriri Hamani ndari na tha ni ari na uru muno na Yahudi bara igicasa bara ikineneha ni tondu wa mundu gwitwo Mordekai kugwa maru-ini na guthaitha Ngai wa iguru na kuhoya Ngai uria we ihoya ria Mordekai ligikinya giti-ini gio thamaki nario iguru rigia thathi muthamaki akiurwo ni toro ugu ihoya no riagithia thamaki toro ihoya gutiri wira ritangiruta riathitwo kuma giti-ini gio thamaki Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha Ngai witu aroturirikana Bwana asifiwe sana muthamaki akiurwo ni toro kiambiriria kuguria failo ya Mordekai igikorwo i hau igikorwo ni ihuritio
Nĩ ũrĩa wonaga maũndũ makĩandĩkwo makaigwo failo-inĩ, mawega na maũru. Wega wa Mordecai ũgĩkorwo wĩ thĩinĩ wa failo-inĩ ĩyo, mũthamaki aguũririe, akĩririkanwo nĩ wega wake. Gĩkuũ gĩkũharĩrĩirio, Ngai nĩ agĩthatagia. Ũngĩmenya na wĩtaũkwo mũno na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ athengagia gĩkuũ, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ atuohagĩra, nĩ atũthambagia na agatũtheria, tondũ thakame yake nĩ njigũ mũtharaba-inĩ. Hamani nake kũrĩa nĩ Jibe araicũhia, nĩ kũharĩrĩria araharĩrĩria gĩkuũ kĩa Mordecai. Kũrĩa thũ iraharĩrĩria gĩkuũ gĩaku, Ngai arothatia gĩkuũ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa thũ iraharĩrĩria gũthira gwakwa na gĩkuũ gĩakwa, Ngai arothatia maũndũ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ maikarĩte handũ magĩthatia nginya kĩoneki gĩaku, mendaga gĩkorwo gĩ kĩao. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mũndũ wendaga kĩoneki kĩu na biacara ĩyo yaku, mũruti waku wa wĩra endaga ĩkorwo ĩ yake, tondũ nĩ mũthatia wa kĩoneki. Muhammadatha arĩ mũthatia wa ihoya rĩa Mordecai. Bwana asifiwe sana. No waririkanwo nĩ igũrũ nĩ tondũ wa ũru na nĩ tondũ wa wega, no nginya ũrĩrĩhwo. Nake Muhammadatha akĩririkanwo nĩ tondũ wa ũiru wake, akĩririkanwo nĩ tondũ wa wĩĩ wake, akĩririkanwo nĩ tondũ wa mwĩyambarario wake, akĩririkanwo nĩ tondũ wa ũiru wake. Na iririkanĩro nĩ rĩrĩ, gĩkuũ gĩake gĩgĩtangathwo. Bwana asifiwe sana. Nake Mordecai kwambarara gwake gũkĩririkanwo. Ngai nĩ njũĩ ndiĩkaga wega mũtheri, no ndagũthaitha harĩ ngoro njoketie raini-inĩ haha, ndirikanĩra ũtungata, ndirikanĩra wĩra ũyũ. Nĩ tũrutĩte na mwĩtĩo as a family, nĩ twĩgũthĩte gĩthũri maitho-inĩ maku, nĩ twagĩte kwarĩria andũ aya na tũkamaga kũmatungata, because we are so and so. Ono cio no ũkũririkanĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ hũrĩirwo thimũ ngaga kuoya. Oni ũrona haha, nĩ njĩrĩte mũndũ ndirĩ wa type yake, nĩ ndingĩgũtungata tondũ ndũrĩ wa type yako. Oni ũrona haha, no ngũririkanĩrwo mũgambo wothe njarĩtie ũtarĩ kĩguni. Nĩ njĩrĩte ngoro ĩhore, horera mũrũ wa ithe witũ na wĩhoke Ngai, wĩhoke Ngai na weterere Ngai, no ngũririkanĩrwo ũndũ ũcio. Ndiũĩ kana nĩ tũrataũkwo ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Gĩkuũ kĩa Mordecai kĩaharĩrĩirio nĩ mũndũ, no gĩkuũ kĩa Muhammadatha Hamani kĩaharĩrĩirio nĩ Ngai. Gĩkuũ kĩharĩrĩrie nĩ Ngai gĩtithataga, no gĩkuũ kĩharĩrĩrie nĩ mũndũ na gĩkuũ raikĩrio nĩ mũndũ, maũndũ rahũrwo namo nĩ andũ nĩ mathataga. Ngai ũyũ arotũteithia, Ngai ũyũ arotũririkana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ũrogi ũharĩrĩirio nĩ mũndũ nĩ ũthataga na ũgathira kũgerera thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, kũgerera thakame-inĩ theru ya ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Taririkana Mordecai na Hamani marĩ thĩinĩ wa kĩwanja kĩmwe, marĩ thĩinĩ wa nja ĩmwe ya mũthamaki wetagwo Ahasuerusu, marĩ thĩinĩ wa payroll ĩmwe. Walikuwa kwa payroll moja, lakini maoni ni tofauti.
no mukorwo mwigikaboini kimwe na mundu no aragwiciria gukuraga areciria gukunina angi mareciria gugutunya kanitha angi mareciria gugutunya nyumba no mwigikaboini giki ona angi mukoragwo mumite ndemwe no makuite gugwika uru nitaigwirire bishop umwetha atunyitwo kanitha ni murwanyi na ha Githurai na gathi naguo kimwira ni sawa ndikorwa nawe. Bwana asifiwe sana. Agiuka tukinyitana moko tukihoya ngimwira andu aya Ngai ti andu akurugira to ni agima ona mena hinya wa gutua matuo maria mekwenda tukithaitha Ngai muno murwanyi na ndaigwikaga megi kaboini kimwe moimite ndaini imwe ta Hamani na Mordekai mepiroro-ini imwe na ni ihinda ria kinya ria kuririkanwo ta Babuloni ikiririkanwo kuri waririkanirwo wega-ini kuri waririkanirwo uru-ini riu thina ni waku thina ni andu aria njiguagira tha ringi ni andu tondu wona andu matirataũkwo ni Ngai tondu ni ukoraga mwena uria uri urimu ni warumirirwo muno. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aithe witũ mũrĩ nja-inĩ ĩmwe Hamani na Mordekai mũrĩ peroro-inĩ ĩmwe mwĩ Telex-inĩ ĩmwe. Haleluya. Ona NSSF mũrarĩ ũndũ ũmwe na NHIF ona PSC1 mũnalipa the same. Ngai witũ nĩ Ngai. Lakini Hamani agituirwo gukua ni tondu wa ngoro njuru agituirwo guthira ni tondu wa meciria mathuku wa gwiciria kunina andu a Ngai na tiwe wa macokaniriirie wa gwiciria kugarura andu a Ngai meciria nigetha mamuinamirire no umwe Gitman mari piroro-ini imwe to murihia riu githi ndari Ahasuerusu akiaga kumuinamirira akimutuira gikuũ giothe otwirirwo ni mundu ni giathatio thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na kia Ngai kiria Ngai atuite ni tuguthira ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu tuigwirire tha Mwathani to twira wa moko maku tuone huruma Baba. Bwana asifiwe sana. No mani atiriri maru-ini ni kwahotanire Mordekai guthaithana-ini ni kwaririkanire Mordekai mahoya-ini ni aheirwo muoyo wa gutura na kiheo hotani. Saitani ekite setup ciake iria ngwiraga setup cia daimono na karikia gwaka githĩnjĩro gĩa gũthĩnja Mordekai. Amen. Bwana asifiwe sana. Na rĩ igũrũ rĩkĩarahuka muthamaki akiurwo ni toro akigucia fairo ya andu aya ri mundu wagiririe njuragwo ni wocimani aria marutaga wira nao ri tondu ndecio ndakuraga muthamaki Ahasuerusu marutaga wira na Mordekai. Mordekai akihithuria hitho akimenya ni ndire muragani. Andu a Ngai matiuraganaga, andu a Ngai matitunyanaga, andu a Ngai matiaga, andu a Ngai matihoyaga mihianano akimenya ni nguga. Ithuĩ tukuragwo ni Ngai ni kwaga kwaria uria tuwi tukuragwo ni Ngai ni gukirio ni tondu wa irio cia rwega rumwe. Rũrĩrĩ rwitũ kwĩhĩrĩ ndamwerire andũ aitũ mwiga muohorerwo Baranaba nĩ mwiga ũguo gũkĩaga gũtaũkĩka kwĩ mũthuri ũndirikanirie kiugo kĩu ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai o mũndũ menya hena irĩhi kurihwo aririkanĩtwo nĩ Ngai nĩ tondu wa ũru ũrĩa ekĩte arihwo irĩhi rĩa ruo nĩ kurihwo irĩhi rĩa wega no tugi wa Ngai aririkanĩtwo nĩ Ngai nĩ tondu wa wega wake chaguo ni rako. Mwathani Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Mwathani Ngai witũ aroturirikana. Bwana asifiwe sana.
nĩ tũratwarana ariũ na arĩa ithe witũ. Ngwĩciria nĩ twanyita rĩu ũhoro wa mũndũ kũririkanwo. Nĩ twanyita ũhoro wa Babuloni kũririkanwo. Na Babuloni rĩ nĩ twamĩtaũkwo na njĩra ĩngĩ. Ngai akorwo nĩ agũteithĩtie ũtaũku, Ngai arogũtaũrĩra. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio mũrutaga wĩra nake. Nĩ kũrĩ mũndũ ũhandaga mbegũ njũru wĩra-inĩ, akaheo warning letter rĩa mbere akaheo memo, rĩa kerĩ akaheo warning letter, agathiĩ na mbere na kwĩhia, rĩrĩ akaheo summary dismissal. Na kũheo summary dismissal nĩ kuga ndũrĩ benefits ona ĩmwe ũkũkua thĩinĩ wa kambuni angĩkorwo nĩ harĩ na agreement ya contract. Bwana asifiwe sana. Makambuni maya manene nĩ kũrĩ mandĩkanaga na contract, kũrĩ andũ makoragwo me permanent and pensionable. Na nĩ ndakwĩrire ona ithuĩ kũrĩa ndarutaga wĩra twakoragwo twĩ permanent and pensionable. Tweraga andũ acifalo niĩ ndiandĩkĩtwo na benjũ. Hallelujah. Ona rĩa tũruta wĩra nao nĩ njũĩ me mĩtambo-inĩ ũguo nĩguo tũigaga. Katigwo mwarĩ wa ithe witũ Tirisa na Lucethua. Tuigaga tũtiandĩkĩtwo na benjũ. No waganu wa mũndũ akiragĩrĩrio rĩa mbere kambuni-inĩ na akerwo athiĩ andĩke marũa. Tani marĩa ndanandĩka Mwathani rĩ makũhera. No niĩ kaingĩ ndakĩnyitũkagĩrio thiĩte kũhoera andũ arwaru thibitarĩ mathaa ma wĩra. Ukandika dear sir, madam, through the CEO, chief executive officer, ugakiandika na nigetha uiguirwo thahari ukandika please on a humanitarian ground. Ukandika githungu gigathira nduri utigagie. No ria muico waga kuigua ri uheagwo marũa ma kũbutwo. Na hau kambuni-inĩ ĩyo we waheo marũa ma kũbutwo ri kũrĩ uheagwo marũa ma promotion. Ũguo nĩguo thamaki wa Ngai ũtariĩ. Ũguo nĩguo thamaki wa Ngai witũ ũtariĩ. Rekei tũtikaheo marũa ma kũingatwo. Rekei tũtikaheo marũa ma gũtũingata wĩra-inĩ. Rekei tũherere Ngai. Tondũ Babuloni yaririkanirwo nĩ tondũ wa mwĩtĩo. Yatongoragio nĩ mũthamaki mwĩtĩi Nebukadnezar. Na rigirie wega. Hoya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Elisha na Elijah. Na wĩcirie ũhoro wa ndungata ĩno gwĩtwo Elisha ĩgĩtungata Elijah. Tekĩra Gehazi na hau thutha. Mwathani arogocwo kanitha. Nĩwekĩra Gehazi na hau thutha. Ũtungata wa andũ aingĩ nĩ wa Gehazi. He mũndũ ũgũkĩte gwĩkwo deliverance. Egũkĩte na ndũhi, dhahabu, nero acoke nacio nĩ mwathi witũ. Agateng'era. We Naamani. Brother Naaman. Akamũrũgamia. We brother Naaman. Brother Naaman. Tondũ kũmũkinyĩra renda gũthondeka athiĩ agakirĩte. Athiĩ akĩmwĩtaga. Aririkana dhahabu iria ciĩ hau. Aririkana ndũhi ĩrĩa ĩ hau. Akimenya kĩhũnio na ndoĩ kũhuha. Mũtungatĩri ũyũ gwĩtwo Gehazi alikuwa pastor. Mwathani arogocwo. Kana akorwo arĩ apostle, kana akorwo arĩ archbishop. Brother Naaman. Mwathani arogocwo brother Naaman. No amenya nĩ wakĩririkanwo nĩ Ngai na akũhonia. Mwathi wakwa njĩra atĩrĩrĩ. Hallelujah. Ndekũririkanĩte project iria ciĩ makanitha. Lehe ndũhi ici. Akĩaga gũtaũkwo nĩ ihinda rĩtarĩ rĩa kwamũkĩra. Mwathani arogocwo. Nayo ndungata ya Ngai ĩikarĩte o harĩa atoranĩte nake.
Ohiga uria wari na Gehazi ukiharurukio githira. Uyu ni Ngai utari itheru. Bwana asifiwe sana. Elisha nake akinyiha kunyiha we. Bwana asifiwe sana. Na tondu ni atuitwo murori wa ariu anabii na mega yaga 55 magathi nguruka-ini agikora mwene maguuriirio uhoro wa guthie kwa mundu gwitwo Elijah. Ni maguuriirio kumagara kwa mundu gwitwo Elijah tigikuo gwendete kuga gikuo no tigikuo ni mahaririirio wega guthie kwa Elijah. Gehazi agicera mwathani arogocwo ngurubu ya Judea, mwathani arogocwo ngurubu ya Jerusalem, mwathani arogocwo ngurubu ya gitua bathathi-ini, mwathani arogocwo ngurubu ya mwije mecere ngurubu nyingi cia ariu anabii magikorwo maririo na mugambo umwe. Mwathi waku ni aroimagara, munene waku ni arathi aigugu akimaka we ndaguuriirio agiteng'era athire na voice ya aria nabii to ni amenyaga Ngai ni amaragiria akiririkano. Mandiko ma Ngai muigaga Elijah ri ona ni arorire Elisha. Bwana asifiwe sana. Akimwira thirio rio na gikiumagara ri. Haleluya. Agetigirwo nguo yake ya iguru ya githii ari na hinya maita meri wake na wa Elisha na gitungata Ngai wa iguru akirathimirwo tondu ni ahoya. Wahoya Ngai uyu ni egukuigua, wakorwo ni uiguaga na ni urajigua uge imeni. Bwana asifiwe sana. Wakorwo ni uhandaga mbeu njega ni ukuririkana ni Ngai, tiga kumaka. Mwathani Ngai witũ arogocwo muno na Ngai witũ ni mwihokeku muno. Ni njui wina Ngai munene no tambiriria kwandika mauru umenye mari ukuhera mari ugutigana namo tondu Ngai ni egukuririkana. Either ni wega kana ni uru, uyu Mungu atagukumbuka. Mwathani arogocwo. Wandike marua ma kuhera na wandike nenie githire wa nding'uri. Yours faithfulness. Kato andikaga ate yours faithful. Nindariganĩirwo. Marua ma kwandikwo ũguo ingĩ kwandĩkĩra nĩ mega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Menyerera na wĩyũrie atĩrĩrĩ, we ũraririkanwo nĩkĩ? Nĩ wega kana nĩ ũru? Ngai tũrekere tondu uguo noguo gwika Mwathani. Na tondu waraga metha we yari imeho uri uratucukira ta kigongona kia mahoya mahoini Ngai turekere uturirikanire o wega mutheri tondu witagwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Nitwanyitanira ari na reithe witu. Haleluya. Ti Babuloni itura riu inene ti Babuloni ligikiririkano maitho-ini ma Ngai likundio gikombe kiria kidibei iria yawe wa marakara make. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Uyu Mwathani ndanyũrũragio. Njika nĩ twanyitanĩra. Uyu kwenda kũririkanĩrwo kĩ? Wega kana ũru? Iririkana rĩothe no iririkana. Haleluya. Waririkanwo ngerewe rĩ ũgerete ũkeherio ũgatwarwo kiri-inĩ. Waririkanwo wega ũrĩa wĩkĩte ũkambarario. Uyu Ngai ageka ũndũ akegocithia. Waririkanwo na irumi iria urumanaga, iria uruma mũthuri guo nacio, iria uruma mũtumia waku nacio, ũgakĩrorio na kũrĩa ũkũrorio.
toni kuri atumia ahonoki meirumi ndoro ta Mucatha. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩtĩkia. Nĩ kũrĩ athuri ahonoki meirumi ndoro ta Mucatha. Ndũngĩtĩkia. Wezi ukamini. Ona ũngĩrwo ona ndũngĩtinda ũkĩrwo tondũ ndũngĩtĩkia. Ndũngĩtĩkia ũrĩa ũrerwo. Ai. Wezi ukaambiwa kitu. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ rũu rũrĩmĩ rũgũkirio nĩ Ngai. Icio ciugo nĩ igũkirio nĩ Ngai tondũ no ũkũririkanwo. Rĩu nĩwe ũgũkĩnjĩra ũkwenda kũririkanĩrwo kĩ? Ũkwenda kũririkanĩrwo kĩ, wega kana ũru? Na gũtirĩ handũ hatarĩ na mũcara. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga maũndũ no meri marĩa mariho mwakika na muoyo mũndũ ecũranie Jehova na magai meri makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericukwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru akĩingatwo Ngai akĩmũingata na ndericukwo tondũ Ngai nĩ Ngai. Maũndũ no meri rĩu nĩwe gũgĩthura tondũ mothe nĩ maitũ. Ugai ameni. Haleluya. We ũkwenda kũririkanĩrwo kĩ? Nawe no nginya woe karamu na karatathi wandĩke maũru wĩre Ngai njohera maya ndambĩria maya there. Ngai njohera maya ona kũgarũra kanitha ona kũgarũra ciathĩ ũgapoji signature. Maũndũ marĩa ndĩnamo harĩa makĩte mũno. Andũ maraiya nginya cia mbeca cia ciama makapoji signature. Ngai nĩ Ngai. We nĩwe ũkũririkanwo nĩkĩ? Nĩtakumbukwo tu. Nĩũkũririkanwo. Nĩũkũririkanĩrwo ũndũ ũcio ũrenda. Nĩũkũririkanwo. Nĩ wega kana nĩ ũru. Babylon nĩaririkanĩrwo ihinda rĩo rĩakinya. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na ndamũhitha wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. Rekei tũririkanĩrwo mawega twambarario nĩ Ngai. Na marĩa twĩkĩte na marĩa tunĩte kũrĩa tunĩte maathani 10 ma Ngai, Ngai atũrekere. Kũrĩa tũgerete njĩra itagocithĩtie Ngai, Ngai atwarane hamwe na ithuĩ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ, ũririkanĩrwo mawega matheri. Hezekia igua ciugo cia Isaia aandĩkire maũndũ marĩa mothe megekĩte, akĩririkanĩrwo kawega kamwekĩte. Onawe Ngai arotũma ũgĩe na wega mũingĩ ũkũririkanwo. Ta ririkana kĩimba kĩa Musa thĩinĩ wa ibuku rĩa Juda rĩgĩtunyanwo harĩa nĩ mũraika wa Ngai na Saitani agĩũka, na kwanja Saitani akinyĩte tene akĩambĩrĩria kuga kĩimba kĩa Musa nĩ gĩakwa, na akĩambĩrĩria kwandĩka. Oya karamu na karatathi wandĩke. Wa mbere, kaĩ kwanyu mũraika wa Ngai mũrakaraga? Aca tũtirakaraga. Mũraika wa Ngai, kaĩ kwanyu mũraganaga? Aca tũtiuraganaga. No Saitani aragia na kĩbĩci. Mũraika wa Ngai gĩakũmakia. Kotararririkana mũndũ ũyũ nginya nĩerirwo nĩ Ngai ũrĩa gwĩka andũ manyue maĩ agĩka mũgarũ.
Bwana asifiwe sana, tondu ni mbara iho. Mũraika wa Ngai akiuga Ngai mũkanie, atara maũndũ manyinyi mũno ma Musa. Andũ a Ngai matiĩgũmagĩra maũndũ. Mwathani arogocwo. Andũ a Ngai matiĩgũmagĩra maũndũ. Ndũgecirie atĩ no ndĩgũmĩre maũndũ ũguo ũreciria. Bwana asifiwe sana. Mawega make nĩ maingĩ gũkĩra maũru marĩa mandĩkwo haha. Onawe mawega maku maroingĩha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai onani mawega makwa reke maingĩhe. Onawe mawega maku maingĩhe. Ũririkanwo iririkana rĩa kĩrathimo, no ti iririkana rĩa kũninwo ta Babuloni, tondũ Ngai ameririkana akĩenda gũthiĩ kũmĩnina. Haleluya. Ndaria ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai. Ndoiga wĩ Ngai, ndaria kĩrathimo. Aya nĩ andũ aku marĩithio matungate na ũmamenyerere. Reke mawega maitũ maingĩhe, ũtũririkanĩre mo Mwathani. No waganu no mũingĩ thĩinĩ witũ, meciria-inĩ ona ngoro-inĩ ona hekarũ-inĩ ĩno yaku. Na tondũ mũraika wa mũgwanja nĩ arũgamĩte athingithie thĩ ĩno yothe na gĩthingithia gũtarĩ kwagĩa kĩngĩ takĩo kuma rĩrĩa kwagĩire andũ thĩ ĩno. Ngai tũririkane mũrurumo ũrĩa ũharĩrĩirie kũgĩe we wĩ Ngai, ngwana heni iria ũharĩrĩirie kũgĩe we wĩ Ngai, no tũririkanĩre kwaria kiugo gĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marũgamaga na wĩra ũyũ, arĩa marũgamaga naguo na indo ciao. Maririkanĩre ũndũ ũyũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ arĩa mekũruta. Maririkanĩre ũndũ ũyũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩama megũkwĩhokera indo ciao na megũkwĩhokera gũturia maru makũgoce. Jehova, arĩa megũkwĩhokera mĩhothi yao, icunjĩ cia 10 ciao, maciaro ma mbere mao, maririkanĩre ũndũ ũyũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega ariũ na ithe witũ. Tũkĩririkane Monday prayers na tũririkane Sunday ngatho manjatha-inĩ, ũguo twanyitanĩra hamwe.